Kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta kiroko kia umuthi ni kwa thabari ya Munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ya guthie bururi-ini wa Amerika na Ngeretha yambiriirie. Thutha wa ihinda iritu ria gutwikania matura ngurani makimatha kura, riu kwa ihinda ria thiku 10 Munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto na murunawe wa ANC Musalia Mudavadi megukorwo makiambika iceera ria kiwira mabururi-ini maya meri. Thiku ya mbere ya iceera riri Ruto egukorwo mwena wa Washington DC kuria guthagania micemanio ya gikiro kia iguru na maabitha nene a maundu megi ugitiri na oho kugia na miario na amwe aria mataraga kamiti ya ugitiri bururi-ini wa Amerika. Ihinda-ini riu Ruto na Mudavadi no matanyitwo gutamburukia ciigie kioneki kiao kuri bururi na muthia wa iceera ria Amerika rikarikira na mucemanio wa Kenya aria maikaraga bururi-ini uyu. Bururi-ini wa Ngeretha Ruto egucemania na maabitha ngathi ya iguru bururi-ini uyu na oho atanyitwo gucera ceceni nene ya kuhitana na maundu motoi. Thiku ciake cia mwisho bururi-ini uyu Ruto ni akagia na giikaro kia mwanya na Justin Poto Webley uria niwe bishop munene kanitha-ini wa Church of England Ngeretha. Muthia wa iceera riri ugakorwo ari mucemanio wa mwanya gatagati kao na Kenya aria maikaraga Ngeretha. Ruto na Mudavadi maumagaritio ni kiheri gia atongoria angi a kuma mwahu wa Kenya Kwanza. Mihang'o iria yukite uriri uteti wa githurano gia tariki 9 mweri wa kanana uthiete na mbere kuhiuha guku bururi-ini.